Ugo maundu maria wemenyeririe ri na wamenyerete gwika ri maticenjagia mathiana uthiaga na mbere na kugia namo o tiga riu mundu umwe nake ahote gugukinya kinyira kidogo. So one of the biggest problem especially kuri young people wale marahikania ni expert ni coach kunyitana na kuruti na menye o uria mwiri tu abai kugatire niyo na mundu uyu na riu ne complete la tore hairo niyo na gitanda ndagenagia ndiganagira ndikenaga no wakwirire haria mundu aiganagira we turage bathomithia hahoro wa guskuti iyo ni thiori ona mundu okiaga gukinyira hau na ona inyu muthomithagia ndigutie kindu mwika ona inyu no thiori no gutugia mutugiaga you already disturb us inyue wiranyu no wa gutugia we thikiriria maundu macio no ndukana mekire ngoro-ini ati no nginya makuhanike we uranjigua umenye kuri maundu maria general maria mundu agire gukorwo amoi no riu icon head example sorry ukicemania na expert ri expert yo muiritu ri ni agire gwetekera riu ndire na andu aria maroi gwika uria ndiroi riu ndanyitana na uyu ni ndindiko yakwa twambaniririe tutindikane inye kanyita raini no kiriririe ku we ithe tiwe wetwarire ukiriririe na akoni mukwata muthi counseling ndega mwaririo tondu mwanake anake ya kanitha na ori uthia kumunia style wengi agakwatiri ndikwenda ndikwenda ngomba Gija kabedova ndarenda arauga ndigenda maundu macio ma ungui no kama Ngai arekire twikagere nguo tondu riu ngimanjiria andu magikaba bedova ri atirwe buru ye raidio ni ndiraregire andu a Ngai ndi mohoro kuna no ndirahunjia ruiru ni nie pastor wanyu uria mwihokeku pastor Ndegwa Bull oye tie mwire twere maguru iguru mwathani ni ndokirira ndokirira meciria bangugu era mwire tujire akuhutia akanjira ati erega kurora kere kibwire ni muhunjia kari gwatere ona gunjira gunjagio no ngugire ngugire gutia ucoka gututhukiria ritwa we ndende tuyera gwa kuri interview riregaga ngugi na ni gucoka andu a Ngai jo nie ni ngugomera kundu guku ugikaigwa mundu ratucambia mundu ucio ndukananyitanire nake undu wothe wa gutucambia tigana nake kwa mutungatini arike kiro ndarire wekira nacio kandi kunyitwa nyitirwo kia hinya nonsense waragire guthi ku report riki I swear I hate drama don't bring your nonsense here waragire ku report borithi riki guku kwa ngugini borithi is this a police station aroga kwiturura don't please bring your ate ndakugeithia murori wakwa wajoke gunyita ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni meyoko wakwa ni thina mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Gogo wa Karanja MC mubui wa mbari ya Marigo ni njokagia ngatho cia manyama tondu wa wendo waku uthi na mbere gutuonie na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment tukenaga muno hingo ciothe umuthi uranyamukira imwe kwa imwe kumagia Phone Praise Kenya ara ni endia thimu guku bururi-ini na Phone Praise ni makoretwo magitambulika guku bururi-ini ari endia a thimu njorua na niyo kambuni ya namba imwe endia thimu legit thiini wa bururi wa Kenya na ni njuri gukira maundu maingi muno megie Phone Praise tukurehagira tafaria cia gugutara gukuhigira gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu maritu ndo makomakira thiini wa uturo kwina andu angi moka kuiturura guku kwina andu angi moka ukena guku kwina andu angi moka uku tondu mekwenda kuta stress na kigitumaga twito the Morio family the only family with the positive vibes mundu wothe nere kioto gya kwiyaria uko turumanaga tuthikagiria andu othe na tukamahe mweke wa guthi nambe kwa makiaria no tugithi nambe no gagurikine andu metagwo Phone Praise Kenya nikuo gukundi nio endia a thimu legit ungienda kugura thimu legit we bururi-ini tu wa Kenya uku Phone Praise ni kutwendagia thimu legit ni mane motungata ngurani ngurani tondu wa gura thimu kuwa Phone Praise twina kindu gitagwo trade in ni kuga ati no urehe thimu yaku aikoro in good shape kana ni njega ureke yuke guku iko variation wa upgrade thimu yaku urabatara ukona reditira wagurire thimu nayo ucoke uke na ID yaku thimu yaku yoneke ngihutika mbeca cigana tukunengere thimu njeru ucio ni undu wa mbere thimu yaku ingithuka ukigwa guku wa Phone Praise tuguthondekera thimu yaku either mouthpiece earpiece ana kana iko diagnosis maundu macio mothe turakorwo tukimeka nigetha guteithiria thimu yaku ni ikara in good shape na in good health
na aikone kwingita kiwugo na ningi ni wega tukurikania ni ati guku no tuguthomithagio uri kuhuthira thimu yaku macio mothe twikagu ni tondu turendia thimu no tuguthomithie kuhuthira ningi kwina mundu ringi wi handu thimu yake ni thukite turathi tukoya thimu yaku tugaguthondekera utegutindo giuka wegwa phone price tugacoka tugagucokeria macio ni mama matungata mara turathi na mboko tukiheana na tugacokia ngatho wi hau na wi kambuni ringi no wende kuingira in partnership with phone price na no wende ku partner phone price nigetha aruti aku a wira kana thimu ciaku cia wabici tuke tugu provide macio mothe turahota ko tugika nigetha gutigirira ati we ni wakoro ukiamukira motungata maitu na njira njega tukurikania phone price to thimu mendagi ni mendagi do cia bluetooth speaker cia bluetooth methondekaga ta makwendagiria tablet na indo cia mere goro yothe woka kwa phone price megucerera mako ku Nairobi Bazaar House ugiuka Bazaar House first floor ni ukoro gitomukira kuguna kana hore namba cia thimu cirahetuka thini wa screen yaku nigetha tugikie mbere na maundu mothe makoro memeka karibu sana thini wa tafariti ya mthenyo muthi ndakugeithia murori wakwa wachoke kunyita ugeni thini wa tafariti ya mthenyo muthi itutue ni mohoro rathoma ko ni mohoro turathoma taru ungiuga atia ko ni mohoro rathoma ile gukia itioragia ikihoha nitwo niguheragwo hau disqualified gukia gutire gware biso one ini na kigunyo kiria giukagira tene nikio kiriagwo ni kanyoni karia gukagira tene tondu kanyoni karia gokagira tene ri niko karia kigunyo kiria kidoru kigunyo kiu gigukirite riki asa kigunyo ni uguta gikoragwo naguo akondu wamenya kigunyo kiria gotuku koguo gikiinuka ni urimo wakio by the way hari undu umwe Ngai maiguithanagia na ngoma undu umwe tu Ngai maiguithanagia na ngoma Ngai ni athoire iguta ona ngoma ni aguthoire iguta ngoma no enda mundu egutuma na hiuhe no ngithie utuike divorce pana wanjirie maundu ma ngoma ucoke utindage toro ngoma kurega tondu enda ukamurutire kawira arenda kuruta ndakwira ngoma na Ngai mani mathoire iguta pio yani kiguta gitire mundu kiendete nginya ngoma no imagine we mwenyewe ungiikira utuike ni watuika umwe wa andu ari mautagira ngoma wira you must be very hard working ona kuu ndungiheo promotion ni gukoma koguo kigunyo kiu ri ni gucererwo gicererwo ni uguta wakio kanyoni goka gwaki ari ku kigunyo kiu kirario ni kanyoni kigunya ni kigunyo kiguta ni kigunyo gitari mutwe kirokeria kira ici aya ndirakugeithia murori wakwa njake kunyita ugeni thiini wa tafariti ya mthenyo muthi ni njito ngugwa Karanja MC na ndiketo Pastor Ndegwa Bull mutarani wanyu riu guku gwetagwo phone price ndurite ngurite muthenyo mwe nigakurehera phone price nigetha wone guku nikuo thimu iria ciothe wigwa thimu ciothe wigwa any phone that is legit na wenda woe thimu yaku ugugu uguo wone kambuni ile yendagia thimu legit thiini wa bũrũri wa Kenya number 1 ritwa rikuma phone price that one eyo ni njui tondu numagirira no na guku ni nyonagira online no riu muthenya wa muthe ndiakimaka ni mundu mara ndona guku nikuo tukoragwo guku phone price ungienda hau na tukwenda kwira we wi hau uguo na ni kwenda gukorwo kigura thimu legit itikira guka kugo phone price nigetha ukorwo kigura thimu legit number 2 muciari waku to kumuheaga thogithi atikana kuguragira mamu anyu fura na mugurire nigetha gakuonia ng'ombe agikama we urerorera TV area ina ya itairioni thaisi andu angi mundu ena TV area ya gupandikirio ruthingo-ini no nyina ena thimu ya kabrada ena thimu ya kabrada mugurire thimu guku gwa phone na menya wa mugurira ri tukumutwarira na tumukinyirie ku gwake mucii hagwa na ikuru atumirwo ogoro ekuku within the CBD within 4 hours enayo ogoro kundu kuneta Mombasa within 24 hours gakorwo akirikirio riu phone price riu twina undu ungi mweru haha turi hetagwo phone care ithe ndona handikitwo phone care phone care ni njira yaku ati thimu yaku igikorwo ina thina either ni earphone ni thukite earpiece mouthpiece nenda diagnosis kana mathina mothe ma thimu moka woka gwa phone care no guku ni phone care phone price phone care phone price care phone price care guko thimu ni kuciroragirwo kana to ungigura thimu ikorwo ina thina kana ki wamire huku gwa phone price ni gukorwo kirorwo riu twina undu ungi riu twina guo ati ndurabatara guka huku gwa phone price ati nigetha ati thimu yaku ni ati ni thukite twitira thimu tumigire wi kuria ruthuri haya tuke tumithondeke na tugucokerie haya nginya ta mundu wigithuraigia 44 no ndirabatara gutinda agiuka haha
ala thimu ni atumane uguo andu aguthie guthondeka mabundi mathie mamuthondekere o hau ndegwituma ona egutuma yuke haha irorwo yarorwo ri acoke atumanirwo thimu yake no thimu akuneana taka paso yuke acoke thimu yake njega so na riu umenye phone prison mahota gutithiria no wike kindu gitagwo trading trading ni kuga atiriri taru thimu yaku iria wina yo ri taru ni thimu yakwa ni S23 ta thimu yaku tuona kana bati gutu kwa phone kia ino ni iPhone ndukambie kurehe magarau rora haya thimu ino ri ai ni iPhone by the way iPhone ihuthire slightly used no hati bata wa kuhenania ndora mundu ngiakiuga TikTok atiri ni ku slightly ndio kwenda botubia ucio renda rinda ni muhutha huthire hanini eno era kodre munde ka gura batara kumeka to panel beating to didi ucio ni extremely used atira vajere terethirete atira secondary wathuka ri gwathuka ugo rota kuga atiriri uke na rithiti na ID ira wagurire thimu ino woka ri thimu yaku iko variation yeko valuation ri imenyeke ukuongerera mbeca cigana unengerwo thimu ingi njeru iyo niyo itagwo trading to an example tuge no ri no neo 20 kana 30 na ndirenda thimu ya 60 kogwa ikorwo ino igwiko valuation yuke 30 ri gukande manengere yo no hinya 30 ne ko example ndiraheana andu kiare ndo logic ne nguzo andu ha ne gwehera tondu riri rekei tutie ukote personal okay haya tukimihe riri tukimihe tuhe yaku tuwe yaku ri tuge ni nyanya igaro ajirukia gicagi riu aya no renda thimu ya ngiri 30 ya ngiri 30 na thimu yaku ni ya ngiri yeko valuation yo ka nyanya riu kuongerera ki 22 na ngiro thimu na ndigeyo wonderful riu phone price me kumenya ora megwibanga ni watiga ago kwina kwina makoro ringi mena kambuni na kambuni renda kugurira staffs ya thimu meguka mapatini na andu metagwo phone price manengerwo thimu ciao within 30 days kana ki uguo makomene wambie kuria motungata macio mothe meha beautiful ni marutite wira muthaka guko ni kwa muno na kwina thimu ingi ciuka cikorwo ite na warranty guku ni tubangaga uria ukuya na warranty yaku ongereka nyambo kanini wow na ni kwego ngiona kundu roko kaheo tumai maya ri maya maimete Israel na kiora wakugire tago ngi ajarire kagara gukucoka mjinga ndamu korete hindi ucoko mjinga na gikonia gia matharo ara kibara gia gwitu ithi arakorire gikirora gacau uguo gigakarora uguo arona gikiri kunyita gacau kiratondirwo bakarika aria kirogori tia kureka mwana waku ikare indo mutware kothi Nigo koreko gweta twakujita ugeni take advantage of the season phone prisma kro kugundo gwitagwo Nairobi Bazaar House first floor ogura kugu ni ugutukora kuguo na namba cio cia thimu ni cirahituka haha go take advantage of the season nigetha uke ukoro kigura indo gukuna maundu mothe ni mekoro memega beautiful riu ri blessing wako na ingirie thukuru na riu arathire play group na play group raro makiria 20,000 murari ha 20,000 ta 30 uguo handu hatuti ndogo githakia mwana mundu ni ora njugire agurwa mubira atiri akihura ku handu akuri ha 20,000 ri we o muthenya muguragire mubira mweru mubira wa magana meri icio ni 3,000 mwico wa mwe no gatigwo na icio ingi na irio cie ku nyumba kira turare nikio araria nawe ni ukamenya niki urarera ndirakwira riria uri mwana ucio akauga D4W ndio kamenya niki ari mwe marutaga wira wa bata muno na nitsokagiria ngatho cia mwanya na tukaiga marriage works marriage works kiko ni kirutaga wira no the real word ri marriage does not work marriage is made to work but that is the real statement marriage does not work marriage is made to work tondu kuria andu meciragia wahikania ri
automatically hau wahikaniria automatically maundu mega ni moka. By the way kumakia na ni njuga gugu kaingi na nyenda gucokera ti point ingi itari no nyenda gucokera yo gutiri kihiko gikona thayu gutiri kihiko gikona gikeno gutiri kihiko gikoragwo na gitio kihiko gikoragwo nona ta gukwa phone place kihiko kihana ria maingirie nyumba ino ri empty they decided magiavagire gutikiru megwikira kungeikaririe uguo ko tukorire gutarite tungioka tuikare twage gwa guikarira twarie turugamite kihiko giothe you make it work na kuringana na kiria warehe thiini no maita maingi muno ithu tukingira kihiko ni twicire no horo wa kuona na kimwiri ugeciria kumurihe tukona gatathi tima okay kio ni gitumi kimwe major kiu ni gitumi kimwe kinene muno tondu riu ri mugutire mundu wakiuma kiria gituma uke kihiko-ini ri ni kiro tangiheo kwanyu irio urenda kwanyu ni kuri irio wendo guti mundu tendetwo ni aciari ake na andu ao mundu ona moni ari favorite brother favorite sister riu kimwe gitumi kimeja ni ndeto riku ni gutinia keki koguo ninge woka ti utundia mwana uri ungi umuhuti ona ndaigura muini umwe kina atiriri unyuma kindu tangihe baba wanyu ndungihe mamu wanyu ndungihe aniko yaku you are listening to the wrong unyuma gandeki aiko kama ndo wake ini role model waku you are finished riu na ora imwana igithi kuhaire tu cia unyuma akiuna ndungihe mamu wanyu yo ni mikora but now the point is that is one of the major thing na reke ngwire nona ki ndirakurire atiri muthenya ungi na ni njui ni ma andu acio ni mekurorera haria gihiko kiria kiari kuo kia mami witu na baba witu na guka witu na cucu witu is different from the one we have right now koguo maundu mare na mahitia mare mengi mekikaga ngwire hiko-ini nyingi ri ni tondu mundu wothe aikanagia aena riri nguona ki what will I gain na tuga ukihikania tikiria uroka kuheo ni kiro raheana kiri gituma kihiko kirugame tondu anake mundu akihikania ri murata waku ri ngige riria akona mundu ri kindu kia mbere aperore kana mari safi nigetha aingirane raufa nigetha aperore ufa ka kiranda ni kigathe kana ni kiritwo itagwo atia me hena sabufa njega ni rahura mahewa wega na urarora uguo nigetha wapi utice jeci nigetha ungigathi na mundu ucio jeci we menye mundu ucio ni mundu mwega taki riu mahitia maria na kaingi maria marahingicikira ri tondu mwana kiro igwa rauga ndenda mundu god fearing mundu loving riu thina ukaga riri kwanza ungikorwo wi mundu wa kanitha urenda mundu muhoita wa ngunjiri no wina shape ta ya Vera Sidika Teko icio itigitwara mahoya kana baru ta bibito no theka ta bibito ate ubokora heavens gate no rahoya ta muci wa Kenya gaida turanaga indo ciothe hamwe gotire wega wothe ndangĩwĩkĩra thĩinĩ wa mũndũ ũmwe. That is the interesting thing about life. Gaida tuka nona kuri mundu onaga ni muthaka shape ni njega no kamũirĩtu ni gachita ni kahanyi gatikikindiria ona wina kono kahete kila kitu shape kenayo ni kega biũ no gatirakindiria kangi ni karakindiria no ni karumani karumaga andu othe nginya utaikarĩtie ori ni karumite mamu wanyu atira nunga ta ng'ombe you tikiria number one, you will not get everything in one person. I need to know mamenye yakoro kanda ni hoi ini ukanda ira cia rabaka yanda itindaga mahoya irikire na yo ndirutaga wira by the way ndari onaki murire abia ciaku urenda we god fearing utinda murire abia na ni mwega ona ndeguthio kurura no wira wake ni mahoya na rucini kwanza amwe anake acio mokagiria mundu nginya thaa kenda mware with to praise the Lord kobira we watinda wira Ngai arauga tobe tukire twitane na iguru kwina hingo rora mbere yaku ndona ngudi ya nduma ngudi ya nduma ndona rugamite mbere yaku
na ndenda tumieherie nekoherio na mahoya tuhoe ndeka 40 uhoe ndeka 40 na mu YouTube by the mundu arabatara gukoma thie we nawe ugatinda toro muthenya ugacemania na ungi ni mwega ni arakwenda maundu mega no nakio gitironeka riu gutire combination gutire hindu gakora mundu wina indo ciothe ati good available prayerful financially stable God fearing and niki kimaugaga American height sio no Jesu tu wera quality icio ukoruta ku ona Jesu mwenye ugire atiriri ati guku thiri muru wa mundu ari ha guikara ndari ha Jesu marima bweneire marima thunguru ni ire itara no muru wa mundu ndari ha gwika atia agikomia rwaru ndari handu ha gukomia otho akiminaga ngoro-ini cia andu no we onake ri kuri indo onake atatindiriire nacio so number 1 mundu renda kuhikania in this generation wa mbere no nginya ukorwo na ugi muingi muno ne tugire oguo na nitutirauga ati muiretu muthaka ni muru airetu ni mathakare piu na ni ega ni uru muno ningi ugikare wirekereirie tutiauga wirekererie look good thakara piu wi hakiri wi uritu tumara ci tuthaka we ikara wi muthaka no riu kando na guthakara na guku na iguru ri ugithakare na thiini no korwo wiri ndi gukihika tondu gagikare oro oguo tondu riu anake ingiri nao ri uratinda ukiringiriria mundu urenda kuringiriria mundu muhikanie urenda kuringiriria mundu akuhikire na ndakwira thina ucio thina no munene muno wa kuringiriria mundu akuhikire na kira gitumana ke marenda kuhikia ni tondu ona kamuru ni gathaka sura ni njega we thakara korwo wi mwega we uko thakare na guku iguru no githakare na thiini to gwithakara na guku iguru na wirute na njiraga iritu atiriri maundu mangi ugika ri ndukameke ni undu wa mundurume ni kuri maundu airetu mehenagia mareka ati ni undu wa mundurume tari looking good kukurum gukoro nginya we physically fit you are not doing that because of a man actually ona guikara maisha ma purity ri kugatiriri ndoko no ko nduri virgin no riu no watigire guikara maisha macio mari virgin kakukora virgin nduri we kuringana na thiria uikaraga era bora kira njiri atiriri ora ringi ati we ndagera mundu mwitu virgin ni fara ndagera fara tewe mukwiririe kene agũikara ngathi no ni akomenya bata arenda mundu wa mastairo arenda mundu wa gufiririka iguru wa by the tareke ngwire tareke by the way tondu urona tari itheru waigua mundu gwitwo ngigi akiuga uguo kindu kimwe kiragoithia hiko nyingi ngwire ri ona ti andu kwaga mbeca ona ti transparency ni fresha uria mundu mweru na maundu akacemania na coach mundu uyu horo mundu uite to mundu menyerete ndeto magacemania na kwanza wa case ikoragwo muiretu ni acemania na muiretu ni acemania na mwanake muiretu ni coach na nikirona mauhiki maingi makanitha makigwa tondu airetu aingi mundu arikia na gukunja kwiururia athia akahonoka na akamenya na akaiyurio na riu Ngai no mwega akaiyurio na roho na ihenya ukona ndana kambia kwaria na thiomi no tu tondu karia na thiomi gutista iru gatoi mabedova kawika nyau helicopter ko iginya cia mosquito ni icio ndicio ni muhunjia reke taru ahunjire no bathie helicopter lewe shut up I swear I hate drama Eda uko na helicopter zako. Sasa eda waju. Eda na helicopter zako za takataka. Takataka. Leure, thikiriria. Gutiri kindu kiuru na andu aya manjigue. Ta mundu expert. Mundu menyerete maundu maya. Ni oka kanitha-ini ni ahonoka. Ni ambia kumenya kindu gitagwo comparison. Na kira gitumaga uigue andu makiuga atiriri. Airetu maigua tikiuga atiriri. Nie ndamuregire tondu ni gatuthi piki tondu ni ageretie no na mundu virgin by the way the plan of God in the beginning mrira mariko igwa makiwate na weri mari njaga na matiaconokanagira the plan of God in the beginning yari andu ere innocent macemanie wanyita irimo igire cicemanie ciambiririe ndeto ino citirabatara kuonio tondu nawe guti mundu wa kuonirie kuonga gutire waigua ati kothi yatu ati ciana ati kage ciaro ndauga kana gaciarwo kuonga na wewe meciria ma kugi niki mundu umwe na tukamwika atia
no ni gukire kuoga kwa maundu maingi John wa phone please mundu ni Bishop Kamura ari okuo ndugiuka kugweta oro wakuoga Bishop Kamura ari okuo ni wira kanitha ngugi we are living in a very the world is crooked. The world is cooked. We are living in a dangerous world. Kutire ginya maundu simple. Mwana kumenya kuoga ri. Mwana munini kumenya kuoga. Ndari handu atireinagwo. Riu kwi maundu Ngai athondekete natural merehage. No endaga mundu mwanake innocent na muiretu innocent manyitane matwarane ougo kahora kahora. No riu thina wiku ni atiriri mundu na riu ithuĩ twi ahunjia ri tutingegiria mundu no ngicagura wacagura tugaga atiriri uria ukite thini wa Kristo ni atuikite kiumbe kieru. No menye ni kiumbe kieru maundu-ini ma matu-ini akora ina mwana ari hau ona kiumbe kieru na gicoka virgin nona kwe maundu ingiraga experience icio giaga nacio nona waga tari ungimenya gutwara baithikiri ona watuika kiumbe kieru no wigutwara ki no wigutwara baithikiri koguo maundu maria wemenyeririe ri na wamenyerete gwika ri maticenjagia mathiana uthiaga na mbere na kugia namo o tiga riu mundu umwe nake ahote gugukinya kinyira kidogo. So one of the biggest problem especially kuri young people aria marahikania ni expert ni coach kunyitana na ki na kuruti na menye o uria muiritu ambaye kugatiriri niyo na mundu uyu na riu ne complete la turihagirwo niyo na gitanda ndangenagia ndiganagira ndikenaga no wakwirire haria mundu iganagira we turage bathomithia ha horo wa guskuti iyo ni thiori ona mundu ukiaga gukinyira hau na ona inyu muthomithagia ndigutie kindu mwika Hana inyu no thiori no gutugia mutugiaga. You already disturb us. Inyue wiranyu no wa gutugia. We thikiriria maundu macio no ndukana mekire ngoro-ini ati no nginya makuhanike. We uranjigua. Umenye kuri maundu maria general maria mundu agirire gukorwo amoi. No riu ikono head example. Sorry. Ungicemania na expert ri. Expert yo muiritu ri. Ni agire gwitikira riu ndire na andu aria maroi gwika uria ndiroi riu ndanyitana na uyu ni ndindiko yakwa twambaniririe tutindikane inye kanyita raini no kiriririe ku we ithe tiwe wetwarire ukiriririe na akoro ni mukwata muthi counseling ndega mwaririo tondu mwanake anake ya kanitha na ori uthia kumunia style ingi agakwetiri ndikwenda ki ndikwenda ngomba ginya kabedova ndarenda auga ndigenda maundu macio maungui no kama ugo Ngai arekire twikagire nguo tondu riu ngibanjiria andu mebagikaba bedova ri atirwe buru raithio ni ndiraregire andu a Ngai ndimohonoku na no ndirahunjia ruiro ni nie pastor wanyu uria mwihokeku pastor Ndegwa Buru oye tie mwire twere maguru iguru mwathani ni ndokirira ndokirira meciria bangugi era mwire tujire akucia akanjira ati erega kurora kere kimwire ni muhunjia karigo atiri ona gujira gujagio no ngugire ngugire guti ucoka gututhukiria ritwa we ndene tuyeragwa kuri interview riregaga ngugi na nigucoka andu a Ngai jo nie ni ngugomera kundu guku ugikaigwa mundu ratucambia mundu ucio ndukananyitanire nake undu wothe wa gutucambia tigana nake aiko mutungati ni aria kiro ndarire wekira nacio kandi kunyitwo nyitirwo kia hinya nonsense aragire guthi ku report riki I swear I hate drama don't bring your nonsense here waragire ku report borithi riki guku kwa ngugi ni borithi is this a police station aroga kwiturura don't please bring ati hone we urenda gwetha mutungatiri ungi ni kuga utarauga ni kuga utaratwira ni mutungatiri so the point here is marriage is very very beautiful riria kwanyitana andu eri meridi no ona munginyitana we ni wi maundu maingi no ngi undoi mwitikire guthomithania tondu andu ni mathomithanagia andu ni meikaraga thi makerana atiriri reke tuthomithanie nona na ona we ngugi mutumia waku ena haki ya kwira atiriri hena kaundu ndirathomire twathi seminar turathite atumia ni tugerie ni akiri you help uruga no you help guguteithia uri uguthukuma ni you help nginya ndeto-ini iyo tondu riu arumia ngi nao riu magikithiaga uguo mare
maraikara uguo nde basi kwenda mundu rume ungetikira ku introduce sex style ni mutumia ni mundu rume urarega ni mundu rume mukigu yes akiriwa ndakwira she is your helper tugitinda gukiruma taitika na urege aguteithie itikira guteithio teithike ngugi era muthuri anjiri atiriri ati mutumia uranjiri ati muthuri wake ati anyongaga maniki atire akunyongera maniki riko akagwira thaburia no ngwiko nyitanaga na andu mahana ataro tiko thake na kaigwa muthuri agwira thaburia kari kujokire hata to kari kujokire kana newe kana newe ni andora bauga hai muthurire na kuria kiuria mutumia cia koragia ati ni keriko ida toijo ndikwariria wagarura ni maundu magwiraga ni tondu ni mutungati nigetha mukimenya but it is the truth no na kwanza reke ngwire kwanza ni wauga undu mwega muno tareke he imwana ici ci haha online warning na iritu ame haha warning no wona roho wothe abotigane riu abotigane no cio ni aguka abothikiririe wega muno no wona maroho meri manyitaga mundu maroho meri maria moru pio oni ono nginjira wina maundu macio nie ndirakuhenia nie ni nguribaga kwi mutungatiri ungi na most of the time andu acio ndimatumaga na haha Haile Selassie hali adeno unginyitwo ni two spirits and this is very serious onyitwo ni roho wa kunyonga whether a man onyitwo ni roho wa masturbation whether a man or a woman you start taking things in your own hands kujikinai onyitwo ni roho cio me manyitagira nugu inyitagira aria saba shut up yoka kuhiria ngugikira ni ndaya na point ngui ni ukira ndakira no rikane twi gwa phone place no turendia thimu ithuĩ no turendia thimu unginyitwo ni those two spirits unyitwo ni roho wa kindu gitagwo masturbation ucoke unyitwo ni roho wa homosexuality gayism and lesbianism those are the two spirits iria ndito muno kurekia mundu tuga maundu mothe ni mahotekekaga no kurekio ni maroho macio meri magutige tariu andu aria aingi masturbateaga athie ahika atigaga o ta mwaka wa mbere ria hena excitement yathira agacokera undu ucio no menye wa ucokerera akao ni mundu rume ni athukia maso ciake mundu ucio ndakaigua excited to riu umenye riu ringi guoko gwaku ri woyaga mahiga kana urimaga na guku mahutini gioko kiu ni kiumu kihana higa nigigutihia githukagitie system yaku yothe ya nerve system kana we fundi wa thimu kana we ege wa uko wa body utinda na gicinga kihiu riu guoko maku ri uria ngai ombite system na ngugi ni ukira shut up I swear I hate drama riu guoko kiga kiu giaku wakiutithia wagirutithia undu uria utagirire gwikwo na moko so what will happen waikaranga riria ukaga excitement iyo ri no ni ukanoga ni undu ucio koguo what you'll do ugacokerera o maundu mariku o maundu mari number 2 riu uria moru biu no menye masturbation nino ithiaga iguciriirie mundu ria mwisho agekora ni ambia maundu ma gayism na lesbianism na makunyita maundu macio andu acio maracoka tao ni tukimonaga na no wega kwaria maracoka nigetha mundu akave kaire tu akona kandathaka muno ihumbite wega ithondekete tutwara ndakwirire kaka itagwo kiria gacuiri gacoka kahoko nyamu iria itagwo kadae kana kajero yeko kajero uguo kaundu keho igacoka ukambia kwanza mundu rumena ngwiraga ngugi katie thino na kuhakwo ndae tondu miaka igithiangaga riu nurenda kuhitha tucui twa white no riu ikora ni wajia wahakwo ndae na wajia gutemererwo mbutu afu gacoka kaingira kanitha-ini tondu ndina kesi icio ndiraregire ena story ndareheirwo igire haha airetu eri mahikitio ni my evangelist no athire agathikuria raise thutha mekite uhikire ni ngi riu nikio ndakuhe warning haha ndeto ciothe cia kunjia tigana nacio icio reke tondu aya kindu kia mbere
muiritu no nginya wike thara investigation na hari undu mwe njiraga andu aya na ni ndokagira nao matiguaga ona ingitinda ngicokera matiguaga ngugi na wambe utige na andu acio muraria nao nigetha uthikirire tuico ni cia bata mundu ukorwo wa kanitha ne haria mbere is not a guarantee that they are going to become a good husband or a good wife. Mundu ukorwo kanitha-ini kuone akaheo moyo wa tene na tene no gutuika muthuri mwega gutuika mutumia mwega has nothing to do with mundu ni anyita microphone microphone na atikana wona gya kirugaru wa kanitha-ini ugecia ni kuhiune roho mutheru angi ni bangira ruruka ya mwiri ire ajuire akarugaru ko la rabata na iguru kwa bata angi ni citaga spiritual ties ako ni muiritu hindi mari ndugu na mumathai na ni anyuithirio roho wa mathai riu ni ora irarahuka rimwe ukona ruga na iguru gecira ni roho na ni maroho mari agucitie kwa mathai so we muiritu na ni ndimwiraga ukona mwanake wira wake ni guthera tutwara na ni anake atheru mundu mere ka aspect ga giko giake gathithino wanzi na hwero kunuka gathithino no ndugikora mundu rume onorari gwa atiriri wathi kwa mundu rume ucio ri akona mukirane na arata kumira ni atiriri tondu othori wa ni icio ni ndeto citu nawe ndirakwiha gutiri muiretu tene airetu marekaga atiriri murenda kumenya kwa mwanake ri ukera murata waku kana cousin yaku kana sister yaku agutware muke nake no ti atha ici tha ici wathi na mundu arareho gwakwa ni sister yake ni ndeti ya muico tugacemania Meru mwaka muria ukabutigaria Meru na kaundu kau kareke ngwire gatumite andu mage gukona ironda nyingi cia ngoro na ndenda unjite ha tondu ni gukoretwo gukirumano online muno njuke ngwire ironda iria andu marutite thiine wa kigongona na kanitha na twaririe uhoro wacio cwiri ingi tugwika ri ndenda utakaria tondu nuonete ni kurarumanwo Kenya na America na kuna kungi na source ni ndwiritie kamenya ni andu gutihangio ndu guti undu mundu aretigira no arumane njoke point yakwa mwanake uyu wona urathera ndari handu atumungithie gwake hatherete ta Harvard place kwa mwanake ni wagire waingiro no kona kiroroka kumuteithia wakora mundu ucio tuthogithi ni ke hau boxa haria ni hindi arageria tondu kwanza riu uthi ukore mwanake ne na boxa ithathatu kana inyanya ispiriti na gutire ndaruku ona imwe na cia hoiti that is not a normal man boxa ya mwanake yagire ukona marima ta baigana rekoro ejiro na nene tondu riri nikio urenda muteithia wahuka guguteithia ndirauga ati mundu ikena iko no riu ri no wagire korora mundu uyu turoyana nake ri uyu wathero uri uyu waikara wego o atwathie gwake twakora guthambitio kira giothe ni githeru kiuria giaku ni riri mundu ri ngumute ni angumuteithia na ndirauga ni uru andu guthera no ri mundu ni onaga value riu atiri mundu ni madoka ni thatuika mundu ni thatuika muteithia wake kuna Number 2 ungiona mwanake ungikona mwanake na hau ni ndakwirite hindi ingi ungikona mwanake wira wake no guceraga na anake na nie ndirauga ati ni uru gucera na anake no ngikamwona ati hari anake teri kana atatu matatiganaga na ndukamuigua na andu na muiritu iwe ugagete wakwa so later time tigara atake batindaga nao na riu ngwire kwanza ngikorwo wone mwanake uceraga na mwanake na anake acio kana na anake teri na anake acio gutiro no muri wona girlfriend wake na anake acio na aria aratake gutiro no muhikanitie kana ko ni mahikanitie gutiro wina mucie ona ungiuka tukuigire moko gutire majiki tungigwikira kigongona-ini muturanie gutire na hau ni andu mehenagia to meciria atiri no karora andu aria marumanaga muno guku online maundu ma marriage ni andu aria mekirwo uhiki kanitha-ini to hari kindu kihenagia andu wekirwo uhiki kanitha-ini he majiki mutungatiri megwika magikuhoera hau gwaku gutikagĩa na thina actually ngumakie kiko gituika kiko kiruka mutoni mweka uhiki wa kanitha ijua hau no waigua undu to no wamenya wira uria twarutire twika wa kanitha na ti oru no marriage twikaga marriage is not about having a church wedding mungiona na mundu muthimu ikare the mucoke muthi gwa aciari yake mwiro ni aciari twa kurathima that is a marriage enough handu amuki mutugie kanitha-ini na drama na ni muramenya no mugatugia na kuu mbere ni ona thikũ ici ndirakĩra anake na airĩtu niĩ ndĩrabatara tu mwana na mwanake na mũirĩtu muthi mwarie na aciari na mũcinisumbue I hate drama muthi mwarie muciari ahurire thimu kana nyandikire mwanake ucio na mũirĩtu ri ni meretĩkirie no maikaranie niĩ mũke hau njarie kĩrathimo
na mutigoke na nguo njeru we ndwikire nguo iria wikiraga nake wekirire ikiraga tondu andu angi marenda kuhika mukaheana pressure ugakora ni muoya maroni by the way andu aingi muno marikite mohiki na maroni niyo ni njui mundu woire gasi ya muratawe eritwo ni aciari agure gasi mutungi wa gasi na riko agitwara eni agithia akihoya tondu ane atumirwo mbeca no ni arĩire mbia koguo akiaria na muratawe ite kugweta agithie akimwira nengera twarikio hiki aciari maneana ri ngucokerie agire ku riu ta riu nie na turi anake nie ndumirwo mbia cia kugura indo gasi indo mutungi wa gasi na riko okay aciari tondu megicagire mauge tondu turenda gukuhe indo icio ri tugutumire mbia ugure tugoka kuoya rucini we uke uje ati nie ndirarire mbeca negera gasi yaku na riko tuciohe iheanwo haria cithi iheanwo hwaini ri ucioe Java what kind of nonsense na wewe from the word ko mutumia waku niona wewe wa maheni ni amenya wewe wa maheni mundu mwambe ni amenya wewe wa maheni na nginya mbere-ini ya Ngai ni wambere na maheni handu amathina macio mothe ri ngugi mutiyane na mundu mutithie kuri aciari mwarie na aciari akomwe na mutungatirire muthie muikare thĩ nigetha mugitarwo mwiro hihi andu mathiaga 1 2 3 kuma hau ri mutiyane muthi mwambie mucie simple gutire roni rwa mundu gutire andu mwenderia na ngwire andu aingi aria mokaga uhikira niguo atukimera no hikina maruracio aingi mundu akoragwo weekend we muboeku agetha kundu gwa guthie na nikio uyu andera mundu ugigathie ukore ngui ruracio na tirwaku na tirwa brother yaku ndukana mihutie tondu we na ngui mukite undu umwe gwetha gya kuria akiriguo tondu ungiaga uhiki ungithio uhiki wageirio igwa andu makiuga atia tugukite waki koguo andu acio ri megukite ona kai ngui ukaga uhiki gwika atia kana ruracio na niguo na andu maci ndaheana warning haha wigaka otiro racio rwaku na tirwa mundu wanyu no guko gukite wone ngui tigareke hurwo ni ene babe tondu we nayo gitumi ni kimwe gikumurehete tukijie hau ubuthi ni kuria riu nikio ndiraga andu atiriri andu ayo othe turehaga maundu-ini macio ri it is good na ti uru no akondu ina mbeca ndu ina hotire na ndu uramenya mundu wega ri imwarie na aciari muthi akomuria kanitha muhoerwo akomutiria kanitha mutige muhoerwo ni aciari muthi mukambirie mucie na muture no guconga na mwambie na reality na ihiko iria ciothe ciambagio na reality tondu kira kina thina ngugi nigetha ndekie ni ati andu maramberia na maheni akohe kindu kiuru kena kionekete foundation nyingi cia marriages nyingi ciaketwo muthingi wa maheni na wa gwika maundu matari real na nikio twina mathina maingi uguo koguo reke andu mambie muthingi real okay thank you guku ni gwendete ukiona guku wa phone praise wow na wone guku nikuo tuka na John wa phone praise guku nikuo gwake ni kwega na no igwa mautungata mana maheanagwo guku ungienda kugura thimu legit uka gwa phone praise ungienda tari thimu yaku ingithuka ringi earphone earpiece mouthpiece naki na nenda diagnosis uke gwa phone care thimu yaku ikorwo igicugurikiro na njira nene muno tari wi haria ruiru no turoka tukoya thimu yaku twaguthondekera na twagucokeria haria hunjagiria ruiru so turoka tukoya thimu yaku twakurehe uku na twaguthondekera ningi ni wega tukomethia otokwiri na tegenda kindu gitwo trade in tari thimu ino yakwa ino ni S23 ingera kuya S25 guka thimu ino eco variation eco variation ri njero nguongera ringi ta 50 kana 30 neane no nigetha njikire ugu no nginya njuke na ID yakwa na rethiti iria ndagurire thimu ino nayo koguo ni wega andu magura thimu mundu akaina rethiti wega so maundu na njorie ri hekire ndenda kuria na ni weka wega riu ri no nginya ukorwo wagurite kwa phone please asa fatani uke na thimu iko fatani ukorwo rethiti ya rorwo ri mamirora ni mona rethiti ni legit na gibande giaku to nginya ukorwo wagurite phone nginya that's uka tugucugurikire guku guothe wow that is very good no twani kare jaga kugura thimu guku wa phone place to no ndutha ici wagura guku gwa phone place ri ni tukota gugucugurikira thimu yaku ingigia thina tukuhe warranty na taru kambuni ni cirabatara gukorwo cina eko wi hau na kambuni yaku no wende kurira ruti yaku wira thimu ni ukatuge na agreement no ukowe na thimu yaku ni maundu mothe makome mega na basi cia thimu ni icio mahurire hau uguo mbere ugo horo mutungatiri ni ndakena ndacokia ngatho ni nguthio na mbere na gwika campaign ya ati marriage works na ngaririkania andu aria me thiini wa Keiko muthenya uria ukagia na thina wa Keiko wi muiritu ndugathie kuria mundu single wi mundu rume
Ndirokagĩa na thĩna wa kĩhiko gwaku, ndũgathiĩ kũria mũndũ ũrĩa ũĩ atĩ wĩra wake nĩ wa disrespect atumia na disrespect marriage. Go and ask for help from the right people. Na wewe single, tiga kũgĩaga na thĩna na gũcambia, ndũkanacambia kĩndũ ũngĩkenda kũgĩa nakĩo. Tiga kuga hizi marriage zote ni fake. We ugaga muthenya ũmwe nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩakahe mũndũ wakwa, tondũ it is possible ũgĩe na mũndũ ũngĩ. Na kũu atihĩirio Ngai no kuoka akaoneria mũndũ. Njĩtagwo Pastor Bull, ndĩ harĩa Rũirũ, o harĩa Rũirũ bypass, kanitha witũ wĩtagwo Jesus Elevation Cathedral. Twĩ hau na ndakũnyita ũgeni every Sunday. Na we ũngĩenda gũthiĩ na mbere na gũtũ support wĩra tũraruta kũrĩa Rũirũ, namba yakwa nĩ ũkũmĩona hau. Ũthiĩ na mbere na gũtũ support, no tũrathiĩ na mbere na gwaka, na gwakĩra ciana, na gwaka ofici, nĩgetha tũgĩe na handũ hega, ona harĩa mũrĩgĩũkaga ona rĩmwe kũgĩũkaga gwa Phone Place agatucerera agoka akona wĩra ũrĩa tũraruta. Na njokie ngatho nĩ arĩa othe matũnyitagĩrĩra. Ngai witũ arwo mũrathima na mũthiĩ na mbere na gũsupport Phone Place na Mũrĩo family. God bless you. Mimi nawapenda. Mungu abariki sana. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia manya mũno. Thank you.